Fine of Kenya shillings 20,000 in Mbere ya mũcirithania Sheila Nyaga wa igoti rĩa Kenol, Peter Njoroge Wanjikũ arũgamĩtio mbaũ-inĩ akĩgũmĩrwo nĩ thitango ithatũ. Ya mbere ĩrĩ atĩ mũthenya wa Kiumia tarĩki 22 mwena wa Kabiti barabara-inĩ ya kuma Kenol gũthiĩ Sagana nĩ atwarithagia ngari ĩtagĩrĩirwo gũkorwo bara nĩ ũndũ wa kwaga mũtambo wa gũthima thibindi. Yarĩ na icicio njirũ ũndũ itangĩoneka thĩinĩ nĩ mũndũ enja. Ndĩarĩ na marũa ma gũthũrimwo oho ndĩarĩ na mũkururo wa rangi wa ngoikoni ũrĩa ũbatarĩkanaga ngari-inĩ cia ũkuui wa mũingĩ na ningĩ ndĩarĩ thĩinĩ wa sacco o yothe ya ũkuui wa mũingĩ. Umeshtakiwa na shtaka la uendeshaji mbaya wa gari. Ihĩtia-inĩ rĩa kerĩ Njoroge athitangĩirwo gũtwarithia ngari ĩyo mũthemba wa matatũ na njĩra ĩtarĩ kĩharĩro. Mbica-inĩ ĩrĩa yahũrirwo nĩ ahũthĩri a barabara ngari ĩrĩa Njoroge atwarithagia KCF 996R ĩroneka ĩkĩerera mwena na mwena ta ndaci ĩraina barabara-inĩ andũ marutĩte ciongo ndirica-inĩ. Cio ĩrĩ ciĩ mamwe. Ihĩtia-inĩ rĩa gatatũ ndereba Njoroge athitangĩirwo kwaga kĩbandĩ kĩa ũkuui wa mũingĩ kũrĩa etĩkanĩirie na thitango icio na gũtuĩrwo kũrĩa marũa make ma ũtereba makanjĩtwo kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe kuma ũmũthĩ. Nake mwene ngari ĩno nĩwe Lawrence Mwangi Karanja agũmĩirwo nĩ thitango ĩmwe ya kũneana ngari yake akĩmenyaga ndĩhingĩtie mawatho ma barabara na onake etĩkĩra thitango ĩyo. Nake mũrũwe wa Mwangi nĩwe Karanja wa Mwangi ũrĩa nĩwe warĩ ikanga mũthenya ũcio athitangĩirwo mahĩtia merĩ gũcuhĩrĩra ngari na ũguo kũiga muoyo wake hatĩka-inĩ na gũkorwo atarĩ na marũa ma ikanga rĩa ngari ya ũkuui wa mũingĩ na onake ndanaregana na thitango icio. For count one, you're fined Kenya shillings 2,000 in default 1 month imprisonment, rights of appeal within 14 days. Count two, you're fined Kenya shillings 10,000 in default 3 months imprisonment, rights of appeal within 14 days. Abithaa mũnene wa traffic gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩwe Elizabeth Vivi akiuga no marethana na ndereba na mwene matatũ ya kerĩ ĩrĩa onayo yonekire mbica-inĩ icio kũrĩa orĩtie mũingĩ gũthiĩ na mbere na kũhũra riboti cia wagarari wa mawatho ma barabara. As per regarding the previous video that went viral on the social media, we've been able to nab one motor vehicle, KB, KBH, K, iko wapi? KCF 996R, which was driven along Nyeri Nairobi Highway. We've arrested the owner of the said motor vehicle. We've also arrested the said driver who was driving the said motor vehicle on the same day and the conductor on the same motor vehicle. The second motor vehicle is still on the run. I want to urge the owner to avail herself to the nearest police station the next 24 hours because you'll get hold of her soon and very soon, and law will be exercised accordingly. Ngĩribotera Inooro TV kuma Makuyu mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.